Mĩhang'o ya gũthima mũrimũ wa COVID-19 kũrĩ aruti a wĩra sekta-inĩ itiganĩte makĩria ya mĩkawa ĩtambũrũkĩtio nginyagia mwena wa Naivasha kũrĩa nĩkuo gĩtumĩro kĩa mĩkawa mĩnene ya ageni kaunti-inĩ ya Nakuru. We are targeting not really the hoteliers or truck drivers, but the community of Naivasha, because it's just a targeted surveillance. Kuringana na abitha munene uria urugamirire thibitari ya Naivasha Angeline Ithondeka, mubango uyu ni uguteithiriria hari kumenya uria murimu wa COVID-19 ungikorwo utambite itura-ini ria Naivasha. With the reopening, you have to increase the number of tests you do, so that you keep ahead of the disease, knowing the patterns in the sub-county. Mubango uyu uria uri rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nakuru ni ugutambio matura-ini 11 maria mombite kaunti ya Nakuru hatari marihi kuri aria marathimwo niguo guteithiriria ene biashara sekta-ini itiganite gucokereria mawira-ini mao. This is purely supported by the county government of Nakuru through the Department of Health Services. It will go to other sub-counties as well, and then based on the results they'll get, they will give directions on how else to go, how frequently, how many more to test, where to focus on. Ndagĩtarĩ Ithondeka augĩte wodi ya thibitari ya Naivasha ya kũiga keheri-inĩ arwaru a mũrimũ wa COVID-19 ĩrĩ na arwaru 7 gatagatĩ-inĩ ga 14, akiuga angĩ 7 maigĩtwo keheri-inĩ nja wa thibitari ĩno, na mũbango wa kwandandũra wodi ĩno nĩguo ĩthaitĩre mũigana mũnene wa arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩkwo. We have 7, but they are not the total number that we have in Naivasha sub-county. There are some who are under home isolation. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.